murega nyumba ya gikuyu na mugi faruthi wa gikuyu ha akimunyita ugeni gukumitambo ine ya faruthi tv na nyambe njugi atiriri itana dina mbere ndimucokerie ngatho inyuothe ni uria munyitaneire na nie kuria mitambo ine ya youtube adu no marathi na mbere na kuyandikithia kana go subscribe aria tusamanagia instagram ona aria tusamanagia kwa facebook adu magathi na mbere kuruta mawoni angimakanyandikira nginya kuria kwa inbox na makiria muno njokie ngatho ni andu aria matambagia video ici na njira ya kuhihinya haria ha shares nigetha ndumiririe no ri ikinyire andu aingi ota uria kwahotekeka ni ngatho na njugi atiriri kuma hindi atwambirie tabarire no ya faruthi ri tukoretwo tukiaria uhoro wa ruthiomi rwa gikuyu uria tungika guthaitira ruthiomi rwitu kwaria ruthiomi rwitu kuonia ciana citu ruthiomi rwitu na makiria ri gwitia na ruthiomi ruru rwitu tondu ni njugaga na ngoiga maita maingi atiriri maundu maria mangi mothe ri ni twakihimbiria manyakeru kindu kiria twatigeirio no ruthiomi no njugi atiriri ni tugucenjia hani ni tukugarurira ikinya hanini tondu ni mukiyo nginya mugikuyo igiri atiriri beuti yake Ndio yari roti ya Kenya kimwe. Ni tugukorwo tukirora maundu ma technology, ka tugukorwo tugithoma maundu ma technology tondu ni mugwitikania nani ati maundu maya ma technology maratuhutia muturireini witu aguka asuzu amaitu aduothe tondu gutire mundu taru tarahuthira thimu kuhura gutuma mbesa na maundu ta macio. Aria matanjui kana aria matoi hihi mathomo makwa njuge faruthi wa gikuyu kothi yako na mathomo makwa ri ni uhoro wa information and communication technology no todo ni turenda guthaitira ruthiomi rwitu ri maundu maya ma mitambo ino ya ukinyaniria computer ri tugukorwo tukimathoma tukihuthira ruthiomi rwitu rwa gikuyu na mwakirora haha ni murona ndina mitambo iyo ya ukinyaniria ndina laptop ndina tablet ndina thimu na maundu mau nimo tugukorwo tukiaria na tondu ni technology ndio kire tene ri wici ugo ciku cia gidungu tutari turona ciugo cia gikuyu cia gutaura no ni guthie ngigeragia uria ndahota gutariria maundu mau na ruthiomi rwitu rwa gikuyu tondu ni atiriri nginya umuthi uyu kuri ciugo tuhuthiraga twacikombire kana tuoire kuma kwi mungeretha kana kwi muthungu kana na kwi muthweri tugacitamukagia gikuyu na muturire ugathi na mbere tari ungirwo ungiuria uhoro wa kiugo ta milioni milioni tikiugo gia gikuyu no ni twakioire kuma kwi muthungu tugigitua gia gikuyu ati wera mundu mugundu ucio redio milioni igiri kana ngari redio milioni ithatu ni aramenya uri uramwira kiugo ta ngorofa ni kiugo tuoire kuma kwi muthweri tugitua gia gikuyu kiugo ta thimu ni kiugo tuoire kwi muthweri tugitua gia gikuyu ati wera mundu thimu ni aramenya uri uroiga ona maritwa ma kundu gutiganite wiigua andu makiugua ndagurite kona ukaigua andu makiugua uhoro wa kirigiti wathikiriria watuiria ndagurite kona ukaigua ni kundu gwetagwo the great corner no tondu mugikuyu no nginya angiathire na mbere na muturira wake akoya kiugo kiu agagita ndagurite kona akoo ni kirigiti watuiria ukaigua ni kiharo giathakagirwo mubira wa cricket no tondu mugikuyu ndoyu uhoro wa mibira ona kiri agagitua kirigiti akoo ni karioko ukaigua hetagwo kariwa cops no mugikuyu akoya kiugo kiu na agagitua gia gikuyu na agathi kuri arathie koguo na technology ini tuguthi tukiyaga ciugo ta computer tukamita computer akoro ni ta thimu simu tukamita thimu akoro ni tablet teno etagwo tablet tukamitamuka na gikuyu tablet na tukongerera ara to ni mukiu nyumba ya movie maita maingi haria hena ero tuikiraga ara na tutimakaga na tugathie kuri aturathie koguo ri ngwenda unyitanire na niĩ tuthiĩ tukiroraga maundu mauma megiĩ technology maundu muno muno makiria uhoro wegiĩ internet maundu maria maronekera kuo na maundu maria mangituteithia na ngwiciria ni tuguteithania koguo ndereti ĩno ni itũ nawe andu mathiĩ na mbere kuruta mawoni andu magerie gutambia video uria twikaga tondu ndimwiraga atiriri njĩra ya mundu umwe ithiagirwo gutuka faruthi wa gikuyu uria njugaga kumenya gikuyu ni kwimenya thayu.